Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yana inya umirerie ngoro uiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maheeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie, yana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. ciana no muikarite o nginya mukire minogamite yu
moima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Mwaheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, hitho cia hitho akamũguũragĩria. Ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga. Twĩgũithie imbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage, tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Na ũtheri mũnene na mũgambo, na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho, amerire matuĩke ngoro ĩmwe, matige kũgayania Mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Akĩmathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa, mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire rwĩga rwa mana na akĩmahe gĩthima kĩa Roho, matuĩke njamba na momĩrĩrie maũre rũrĩrĩ macini-inĩ. Mũhianano makĩruga iruga mamĩgoce, magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua, magĩcoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakenirie Jehova, matetire macokio Misiri, na magĩtharania makĩũragwo.
matikoherwo rĩkanarĩ. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
Amen, amen, amen. Momiriirie muno nigetha marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Ni wega kumiriria turute andu a Ngai, twitikie Ngai ni mutheru, Ngai witu ni munene na Ngai witu ni mutugi. Mwathani arogocwo muno. Ndina thayo wa Ngai na gikeno kia Ngai na kwihoka Ngai muno na kumuturira maundu-ini mothe. Ni njui ona inyu ni mwatinda wega na mwina thayo wa Ngai na hinya wa Ngai na mwina wihokeku wa Ngai uria tacenjagia na Ngai uria tagarurukaga. Njitagwo Bishop John Githire na ndungataga na kigongona gia Theophilus Church. Kiria Ngai arekire handa na moko maya, kiria Ngai ekirire moko maya hinya ngihanda na ngitikia Ngai ni mwihokeku maundu-ini mothe. Wira riu ni gukimenyerera, wira ni gukirithia na wira ni gutungata na wira ni kuhata gigathera. Mwathani arogocwo. Ngai to murathime muno na mwike wega. Ngai ni acokete agatwihokera studio ya Theophilus TV online na niyo twi thiini wayo na twi online page-ini yakwa ya kindu gigwitwo YouTube na page-ini yakwa ya Facebook na fan page yakwa ya mahoya na Bishop John Githire na Facebook ni Bishop John Githire. Na Ngai witu amurathime muno ni tondu inyue muingirite, ni tondu inyue muraikaga, ni mukalike that page. Ngai amurathime muno na mwike wega na mutoraniria maundu-ini mothe. Ni gucokia ngatho ni tondu andu aria othe ma-subscribe-ite na ni ndiretikia Ngai witu ni mwihokeku na ndana mwira muona twakinyia andu 1000 ni tukugayania maundu na Ngai witu no mwihokeku na Ngai witu ni mutugi na Ngai witu ni ari tha nyingi. So ugu mwe karibu sana andu aria mari mwena-ini wa Facebook, aria mari mwena-ini wa YouTube. Ngimwira twi hamwe kigongona-ini giki gia Theophilus TV online mutungata-ini wa mahoya ma hwaini. Ngitikia Ngai ni amumenyereire na ni amutindia na thayo na gikeno kia matu-ini. Rekei tuhoe nigetha twambiririe tungata witu muthenya wa umuthi na tuigue maundu maria matukinyireire na maria matukinyireire thimu-ini ino yakwa, maria matukinyireire magutukinyira kuria woro-ini ya Facebook, woro-ini ya YouTube na mabataro maria andu merehete ni maundu maritu muno na ngetikia Ngai witu ni mwihokeku tondu Ngai witu niwe uheanite hinya. Ndukanamake na ndukanaigue wina thina ni tondu wa rugendo rungirituha. Rugendo rurituhaga rucokaga rukahutha na o handu hothe Israeli rioimagaraga guku rigathie rigakora mai maruru na mai maruru ni kuga maundu maruru na githima kiu gigitwo Mara no ritiagire kwagira mai maruru umuthi rucio magathakara ninge magathie magakinya weru-ini ungi kou magakora kwina miti miega ya kuhuruka kundu kwina ciiruru kundu guthaka ninge makoima ninge magathie thina-ini ungi. Uguo andu a Ngai mathiaga na gikiro na rugendo ruru wonaga Israeli makinyita noguo makuhagiriria Kanani na ithu rugendo ruru wona tukinyita umuthi ugakorwo wi mwega, rucio ugakorwo na mathina maya, rucio ugakorwo na moritu maya, noguo turakuhiriria Jerusalemu kuria baba witu aikaraga. Ngai to murathime na mwike wega maundu-ini mothe no tungata uyu wi guoko-ini kwa Ngai na Ngai witu ni mwihokeku. Rekei tuhoe nigetha twambiririe. Hinya no nene waku we Ngai wa Israeli, we Ngai wa iguru, we utacenjagia na we utagarurukaga. Ndi moko-ini maku ngihoya kuiguirirwo tha niwe na ngihoya gutherio na kwamurwo niwe. Ni wega Ngai ni tondu wa maundu maria uguritie me thiini muno. Ni wega Ngai ni tondu wa maundu maria wonanitie. Ni wega Ngai ni tondu wa maundu maria waritie na tondu nduhithite ndudu na nduhithaga andu aku ndudu. Ndagutia na ndagukumia ni tondu ni uri tha. Ndagutia na ndagukumia ni tondu ni uri hinya. Ndagutia na ndagukumia ni tondu ni uhotanaga. Ni wega Ngai kigongona kia matu-ini ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe. Ni nie itaigaine gukuhiriria giti-ini giki gio thingu na gio theru na giti giaku ni githeru nginya gukira riua. Giti giki ni kiri hinya na ni giti kiinamagirirwo tondu niwe ugikaragira we muthamaki wa thamaki. Ni ndagutia muno Ngai kigongona kia matu-ini. Ndahoya gutherio meciria makwa ona mwiri uyu wakwa. Ndahoya gutherio nginya rurimi ruru niwe. Njiguirira tha ni tondu ndi wira wa moko maku. Ririkana we niwe wanyumbire. Uguo ndi wira wa moko maku. Ngai kigongona kia matu-ini ndagutia na ndagukumia ni tondu wa hinya no nene waku uria urekereirie mahoya-ini maya ma hwaini. Ni thengio ni tondu wa andu aria wohorete. Ni thengio ni tondu wa andu aria uteithitie. Ni thengio ni tondu wa andu aria tugomanite nao kanitha-ini muthenya wa umuthi.
ona aria tukagomana nao muthenya wa rucio na muthenya wa Friday ni wega Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu wa utungata uria urekereirie moko-ini maya makwa ni wega Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu wa tungatiri aria uhete aria makoretwo merungu rwakwa aria Ngai kigongona kia mangigaruruka meciria ndahoya gutherio meciria mao na ngoro ciao aria mangihurwo na roho wa rumena aria mangihurwo na roho wa tumumu ndimatigithukanitie naguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria mangiikirio bara ni daimono aria mangiikirio roho muru ni saitani wa kumena na kunyarara Jehova Ngai kigongona kia ndimatigithukanitie na roho uyu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo me moko-ini maku Ngai kigongona kia matu-ini we niwe umathurite no kamamura no kamerekeria kigongona-ini giki niwe wanjariirie uhoro wa uria nyoni irutaga gitara-ini na ngithomithia atungatiri na andu a kanitha wa Kawangware ngimera kiana kia nyoni kingiruta gitara-ini gitiona mundu wa gugicokia ni gukua gikuaga na ngimera uria kwiruta gitara-ini giki amenyerere muno ndakae kurwo ni hinya kana orwo ni muoyo wa tene na tene ritwa riaku rirotugira muthamaki wa thamaki ndiarutanaga uguo njui Ngai kigongona kiama mahinda-ini maya no gukorwo na uritu na maundu maritu ma COVID-19 na maundu maria maturigiceirie no ni ngatho Ngai kigongona kia matu-ini tondu ni tugukiririria na ni ngukiririria guoko-ini gwaku ni ngukiririria urutani-ini waku ritwa riaku rirotugira na wali othe unengerete nginya ya mari YouTube-ini ona ya mari Facebook-ini ona o matikuma gitara-ini kirio mathiriirie makorwo mari tondu ni ciana Ngai kigongona kia matu-ini mwana wa nyoni Ngai kigongona kia matu-ini ngiuma gitara-ini ndonaga kindu gia kumwoya kimucokie ni kururagwo ni muoyo wake ritwa riaku rirotugira we Ngai wa iguru ni thengio ni tondu wa maundu maria unguragiria maritu muno na methiinie muno ni thengio ni tondu Ngai kigongona kiama ni uhandaga wega no kareka ndugame wega ona wathe wakwa na wonje wakwa ritwa riaku rirotugira Ngai wa iguru wira uyu niwe wambiriirie na niwe ugutwarana naguo uyu ti wira ungioroteka ni mundu wina mwiri na thakame uyu ona andu manginyita na moko ona kana moine maru ona saitani angiruta magongona atarutaga wira uyu ndungiharagana na ndungithira ni ugutura tene na tene thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ni wira ugutura ukugocithitie ona riria ndiho na riria ngakorwo itariho ni tondu we niwe wonanitie uria ukuhandwo ni thengio ni tondu ndiahandire kigongona giki mwathani moko-ini ma mundu ndakihandire moko-ini maku na moko-ini maku ni maiyuritwo ni tha nakio aria mariukaga na kigongona na njira na murango wa kigongona giki matengeretio ni marihumukaga ni wega ni tondu ni njokeririe uhoro ucio thiini wa itura ria Njatha-ini na ndera aria megukite matengeretio mahumite aria twatinda nao muthamaki wa thamaki ati ni ihoya riakwa mundu ringiraga na murango uyu Ngai kigongona kia matuirirwo gukua gikuo gigathata atuirirwo kuragwo gugathira atuirirwo gukua Ngai kigongona kia mogathengia gikuo atuirirwo ndu wothe atuirirwo muthamaki wa thamaki undu uria atuirirwo ugathaha na ugathata muno ni ndagutia we Ngai wa iguru kigongona giaku ni githeru na ni kiega mahinda-ini mothe we kigongona kia matu-ini niwe mwene igongona iria ihaririirio mahinda ma marigiririo guku muhuro wa riua ni ngugutia ni tondu wa thiri cia tungata ni ngugutia ni tondu wa thiri cia kiugo giaku ni ngugutia ni tondu Ngai kigongona kia matu-ini we ni wikite maundu manene ma kugegania ndatheria wira uyu na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na aria othe turi nao thiini wa studio no ndamatheria na thakame ya Jesu Kristo ino niyo studio itu studio ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku rironeneha muno Ngai wakwa mwathani wakwa ni tondu wa tha ciaku na hinya waku ndi guoko-ini gwaku ndongoria na undeithie na umenyerere ndanengera na andu a me YouTube-ini moko-ini maku aria mari bururi wa nanja na aria mari bururi-ini wa Kenya me guoko-ini gwaku ni tondu wa wihokeku waku ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno aria matengeretio makaingira kigongona-ini giki gia Theophilus TV online ni ukumahumura ni tondu ni uri hinya aria matuirirwo gikuo ni mirimu iria marwarite ni ukumahenia ni ukumahonia na gikuo kihunduke aria Ngai kigongona kia matuirirwo kuninwo ni getha mome
matikoma nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera andũ erĩ kana atatũ arĩa Ngai kĩgongona kĩama wĩhokeire gũkorwo me kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai witũ, we mũthamaki wa thamaki. Kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano, kuma thaa 1:30 nginya thaa 3 nĩ tũkoretwo nawe na nĩ ũgũtwarana na ithuĩ. Ona kuma Saturday nĩ weroka mũthenya wa Juma kuma thaa 10 nginya thinacara ithaa rĩa mathaa merĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa program ĩrĩa ũrarekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ ya ũira wa ma. Reke hinya waku wonekane program-inĩ ĩno. Ndamĩhanda kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ wa tha ciaku. Reke program ĩno twambanĩrĩrie nawe. Reke ũtungata ũyũ twambanĩrĩrie nawe. No twarane hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Na andũ arĩa megũka moko-inĩ makwa mwathani, reke ũira wa ma wonekane. Reke ũira wa ma wonekane. Reke hinya waku wonekane. Reke ũtorania waku wonekane. Na rĩu nĩ hakinyĩte hĩndĩ ona maga gwĩtĩkia ngametĩkĩria. Ndaria kiugo Ngai ũgakiuma thutha nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Gũtiramakania arĩa mang'aũranagia na arĩa matihangagia wĩra waku ũrĩa mabangĩte. No we tondũ wĩ Ngai mũiguana, maroho mothe ma diviners marĩa mothe marĩ county ciothe cia Kenya, arĩa mangĩkorwo marĩ itũũra-inĩ rĩa Kiambu, arĩa mangĩkorwo marĩ county-inĩ cia Laikipia, arĩa mangĩkorwo marĩ county-inĩ ya Uasin Gishu, arĩa mangĩkorwo marĩ county-inĩ itiganĩte, ndaharagania wĩra wothe wa diviners thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaharagania wĩra wa Saitani, ndaharagania wĩra wothe wa ndaimono, ndaharagania magongona mothe marĩa manarutĩrwo andũ aya aku, ona marĩa mangĩrutĩrwo wĩra waku. Hinya waku Ngai nĩ mwagĩrĩru na hinya waku nĩ mũingĩ mũthamaki wa thamaki. Ndaria ta mũthĩnjĩri ndĩ kĩgongona-inĩ nĩ tondũ ihinda rĩrĩ nĩ niĩ wĩhokeire ũthĩnjĩri thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church, ona thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV online. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Reke ndute wĩra waku ũrĩa ũkwenda, ngocithie rĩtwa rĩaku. Reke Ngai gũtikanoke mũndũ mũmocu nduĩke wa kũmũthinĩkania. Reke gũtikanoke mũndũ wĩna hinya nduĩke wa kũmũtũgĩria. Reke gũtikanoke mũndũ wĩremetwo nduĩke wa kũmũtiganĩria. Arĩa othe marĩũkagĩra moko-inĩ makwa Ngai, heaga hinya na roho wa ũũgĩ. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio we Ngai ũyũirwo nĩ tha. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ itũũra rĩa Mombasa, arĩa mekũhũrĩte thimũ na tũkaria nao. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa mĩbango ĩrĩa ĩgĩire ho na mĩkinyanĩru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We nĩwe waramagia wĩra waku, we nĩwe ũtũmaga wĩra waku ũtũgĩre. We nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ngũtĩĩa na ngũkumia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakũnenehia mũno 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 nĩ tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mwathani. Kaunti ya Mombasa ĩ moko-inĩ maku na tondũ Ngai nĩ ũrĩ tha. Hingũra andũ aku maitho arĩa twarĩtie nao, hingũra andũ aku meciria arĩa twarĩtie nao, arĩa marĩ kaunti-inĩ ya Mombasa. Na tondũ nĩ manjarĩirie na nĩ twaranĩirie mwathani, ndamaiga moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndamaiga moko-inĩ maku we ũhotanaga, mahotanĩre na ũhotanĩre kaunti ĩno. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, wĩgocithie na wĩonanie, wĩgocithie na wĩke maũndũ manene. Nĩ ndĩretĩkia kũrĩ wĩra ũkũruta thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, ũkĩhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Na nĩ wega nĩ tondũ wa gũikara ũtugi-inĩ wa Ngai na gũikara njĩra-inĩ cia Ngai na gũikara mũmenyereire maathani ma Ngai. Mwĩ karibu sana arĩa marĩ thĩinĩ wa mwena wa YouTube na arĩa marĩ thĩinĩ wa mwena wa Facebook. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na mũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai na mũikare wega-inĩ na ũnene-inĩ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũgũcenjia hanini nĩ tondũ wa message. Nĩ tũrĩ na namba ĩrĩa ũngĩhũthĩra ya message ya Theophilus TV. Ũkũmĩsave Theophilus TV nĩ 07 ya WhatsApp nĩ ya WhatsApp, sorry, ya WhatsApp only nĩ 0799 211 211 07 no wandĩkire message na nĩ kũingĩra na nĩ tũkuona. Nĩ 0799 211 211 nĩ namba hũthũ mũno
na gutire mundu utangimenyita kibugu mugwanja kenda kenda igiri imwe imwe igiri imwe imwe. Ngai amurathime muno na mwike wega na muikare wega-ini wa Ngai na kiugo-ini kia Ngai. Iyo niyo ungihuthira na Theophilus, nayo niyo ri mundu wothe arihotaga ndirihota ku access mundu wothe thiini wa WhatsApp, thiini wa kigongona-ini giki kia mahoya ma hwaini, kiuria giothe uritie twatariu haha nyandikirwo message ndaihu na ringi thimu nayo igathie igagika ati no Ngai witu no mwihokeku. Laini iyo ni gukuo ni computer na maundu mothe ndiretikia ni meguka wega kwa hinya wa Ngai. Kuma muthenya wa rucio ndiretikia ni ugakorwo ukihura thimu na withagathage no kahura na kindu gitagwo WhatsApp video call no hurio na namba eno ya 0799 211 211 0799 211 211 umisave no misave Theophilus TV WhatsApp na ni yaciuria ni ya gutungata Ngai. Ngai amurathime muno na namba eno ndamihitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Saitani tondu ni mukigu ndakae kurwa na namba eno thiini wa ritwa ria Jesu. Saitani arwaga nginya na irigo ikuru irigo ibuthu. Ngai witu no mwihokeku, ona irigo rithi no arwaga nario no Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muthingu maundu-ini mothe. Muthenya wa muthi ndina thayo na gikeno kia Ngai na ndatinda wega na ndina gikeno kia Ngai uria uturaga muoyo na ndiretikia Ngai ni egwika maundu manene. Muthenya wa muthi tutanamba kuingira undu-ini wothe he mwari wa ithe witu uririte muno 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 maithori na ngakena muno ni tondu ni ndiretikia ihinda riake ria kuohorwo ni umuthi, ni tondu maundu maria nyandikire haha thimu-ini ino yakwa ni maundu maritu muno na ni nguthoma hanini. Na Ngai witu ni mwihokeku na nguthoma ngirogaga kumwe. Ndutaga wira thiku ithatu na tondu kambuni itirandikana ni undu wa covid no ndirehoka mwathani ati maundu ni mekwagira ni undu wa hinya wake. Guku ni kuritu muno he mundu utari na maratathi akirutira wira rungu rwa metha no Ngai no mwihokeku. Nyumba iria ndiraikara ni ta kwina nyamu ya thi na thina uria ungi ndirakuhete na kuguru gwakwa uyu ni ungi riu ni arahete horo wa kuguru guku kwa umuthu kiero-ini gucinwo tari mwaki uranjina na munyiginyigi kuigua he kindu ndirakunya na thiini na gikondoro gia gitanda ngaiguaga ta kwina movement thiini wa gikondoro ngoretwo ngiigua undu ta ucio ngiumania na kumite gitarura matire na ngigura matiresi ingi ni undu ni irandituhira tondu ndiramenyaga gitumi kia mutumia turacia nyumba nake oka kuma wira-ini akora hatite mugeka oka agaita oatmeal na ni muhonoki. Uhoro uyu ukanganja njireria ndirageria kuhura thimu tuhoe. Ngai witu no mwihokeku ndakimwira tiga kumaka na tiga kuigua ina thina. Amen Bishop, ndina thina mwingi muno kaba kwaga mbeca no ndugakorwo ugithumburwo ni maroho makwa ngoma tondu ona ndirahota kuhoya na ngaigua ndindura ikiroho na ndathie kwa muiritu wakwa wi guku ni ta ndirathama na maundu maya ingi ndiracoka gwakwa matikae kunyitwo ni maundu maya mangorete. Ni wega tuiguirire mutumia uyu tha na tukumwita Wangari wa Kimani, Mary Wangari Kimani na Ngai witu amuririkane na muhotanire. Ni mundu muohe na mundu muohe ndangihota kuhoya na kaingi maroho maya ni marathumbura andu na ndukahenio ni mundu gwitwo Ayubu no anyaririkire no ni Saitani wathiite kumuhoera rutha. Ngai witu ni mwihokeku na ni mutugi tondu andu aingi ni mahoirwo rutha mathunguthio no nie gutua kamurata uria mwega wa gukuhe kiugo kiria gikiama na gukuohora maroho-ini maya. Andu aria marogoyaga mundu uria warogoyaga thiini wa Mariko, ibuku ria Mariko atwarirwo Jesu Kristo tondu andu acio ni mamwendete no Jesu ndegumirire no ciaraikirie matu na akirora iguru akiuga Efatha
na icio nĩ thiomi cia matu-inĩ, na nĩ tũrĩ thoma ũhoro wa thiomi cia matu-inĩ na ithio maguonea, tondũ thiomi cia andũ ona cia araika itirĩ wendo, ũguo ndũkamakio nĩ thiomi cia andũ ona cia araika. Akiuga efatha, naguo guo nĩ ta kuga hingũka, na mũndũ ũcio akĩhingũka, rũrĩmĩ rwake rũkĩregera. Mũndũ ũgwĩtwo Petro na Johana magĩthiĩ kũhoya, ithaa rĩa kũhoya rĩa kinya, makinya harĩa thunagogi-inĩ, makorire kĩonje gĩkĩhoya thendi, kĩonje gĩtietigĩrire, gĩkĩmoria kĩrĩa kĩo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Nowe Petro na Johana magĩkũrĩra kĩonje kĩu maitho, tondũ nĩ maiganĩtie wĩtĩkio ta ũrĩa Paulo atũraga ekaga gũkũrĩra mũndũ maitho. Ũguo daimono nĩ ciĩtigĩrĩte mũndũ mũhonoki ũrakũra maitho, na nĩkĩo wonaga andũ a Devil Worship matingĩkũrora direct, makũroraga ũguo. Na ũngĩkenda kũmenya mũndũ nĩ wa Devil Worship wĩ mũhoi Ngai, ũhoro waku wĩ mwega, mũciĩ kũhana atĩa, ndangĩtĩkĩra gũkũrora direct haha ũguo, nĩ ũndũ wa roho wa ũhinga na nĩ ũndũ wa roho, nĩ science nyingĩ, na nĩ tũrĩ thoma ũhoro wa science icio rĩrĩa Ngai egũtwĩtĩkĩria. Na rĩrĩa makũrĩire kĩonje kĩu maitho magĩkĩra, ithuĩ thahabu na fedha tũtirĩ, no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũkĩra wĩtware. Harĩ thiri ĩmwe ngĩte nayo ya kĩonje kĩu, kĩerwo gĩũkĩre gĩtware, gĩtiambire gũcoka na mũciĩ gũthiĩ gwĩtĩĩra andũ arĩa makĩrehage hau rũcinĩ nĩgetha kĩhoe thendi. Kĩambire kũingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na gĩkĩingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na andũ a kanitha makĩgĩa na ũira, na andũ a itũũra rĩu makĩgĩa na ũira, ona atungatĩri makĩgĩa na ũira atĩ kwĩna Ngai ũhonanagia. Ithuĩ tũngĩhonio mũthĩ ũyũ nĩ gũthiũrũrũka Kenya yothe tũthiĩ tũkĩonithanagia, atungatĩri tũkiugaga nĩ ndĩrahoire ũyũ arahona, Ngai ndeithia na ũndute kĩoho-inĩ kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ ciama ciaku nĩ nyingĩ iria ũkũrekereria moko-inĩ maya. Na nĩkĩo ndamwĩrire mũndũ ũgwĩtwo Samson oraga andũ 3,000 na rũthĩa, arũigire thĩ, arũiga thĩ, ndatindirie agĩthiũrũka naruo akĩonagia nĩruo rũthĩa rũrĩa ndĩroragire andũ naruo, arũigire thĩ. O moko macio Ngai akĩmekĩra hinya, akĩohithania mĩthige, akĩmĩitĩrĩria maguta, akĩmĩgwatia mwaki, ĩkĩingĩra ngano-inĩ ya Filisti. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, ũguo ciama kwa Ngai itithiraga, na ciama itigũthira moko-inĩ maitũ. Rekei tũingĩre ihoya-inĩ andũ a Ngai, tũnyitĩrĩre ngoro ya mũtumia ũyũ, na twĩtĩkĩre kũmũririkana na mahoya. Ndoiga tũkũmwĩta Mary Wangari Kimani, tũmũhoere na twĩre Ngai tu amũririkane, ndetĩkĩre kũmuohora tondũ nĩ athĩnĩkĩte mũno. Ũyũ ndamũringithania na ũngĩ, wĩho ndĩramwĩrire womĩte mwena ũyũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ na irangĩaria mararĩ na irĩtu ake, na maranjĩra rĩu nĩ tũkũharĩrĩria ona tuoka Kenya, no tũgũka kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, na nĩgetha tũrahe wega wa Ngai, tondũ mami cũcũ witũ oigĩte mami witũ agakuĩ kĩonje, ũkarora ũgakora ũguo kĩarĩ kĩrumi, ũguo warĩ thĩna wa gũikĩrio. Oigĩte mami witũ agakuĩ kĩonje, oigĩte mami witũ agakuĩ atarĩ mũgima, agakua atĩ arĩ mũrenge magũrũ, no rĩu maramaka nĩ kuona kũgũrũ kũrĩa gwerekeirie kũrengwo nĩ tondũ wa mũgambo wa mũciari, kũgũrũ kũu gũtikũrengwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai ũyũ nĩ ahũndũraga, na ndũkanamakio nginya nĩ kĩrumi kĩa mami wanyu kana kĩa baba wanyu, gĩtarĩ kĩene na gĩtakonfirmĩtwo matu-inĩ, gũtirĩ kũndũ kĩngĩ gũtwara. Ngai nĩ atũmaga nĩguo maandĩko moigaga, kĩrumi kĩa mũciari gĩtarĩ kĩene na gĩtarĩ kĩguni gĩkomboka ũguo ta mũngũ ũrĩa ũmbũragwo. Na niĩ ndirũgamaga na maũndũ ma ũndũire, ndũgamaga na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Ũguo no ngĩkorwo mami wanyu nĩ arakũruma na nĩ ũmwĩkagĩra maũndũ mothe, na nĩ agũthũire na ndarakwenda, nĩ ũramwĩka maũndũ mothe ta mũciari, na nĩ ũramũtĩa, nĩ ũrahingia rĩathani rĩaga, ndiũkanĩ rĩa gatano kana rĩa gatandatũ, tia thoguo na nyũkwa nĩgetha matukũ maku maingĩ, nĩ ũkũnjĩra hau ũhoro-inĩ, ũnjĩre nĩ rĩathani rĩa kaigana. Nĩ ũreka maũndũ macio mothe, ona akũruma nĩ tondũ wa gũkũnyarara, nĩ tondũ wa gũkũmena. Kĩrumi kĩu gĩtakonfirmĩtwo nĩ Ngai gĩtingĩkũnyita, na Ngai nĩ atũmaga kĩhane kĩũmbũke ta mũngũ ũrĩa ũmbũragwo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu. Nĩngwenda tũingĩre ihoya-inĩ tũtanaingĩra mwena-inĩ wa ndũmĩrĩri, nĩgetha tũririkane mwarĩ wa ithe witũ ũyũ, twĩre Ngai amwĩke maũndũ mega. Tũkĩingĩra mahoya-inĩ, nĩngwenda tũcokerie rwĩmbo rũrĩa ruma ho, rũrĩa twaingĩra naruo Mr. Jenga, nĩgetha Ngai witũ andũ aya methagathage, na ũnjokerie ũhoro-inĩ ya Facebook na kĩrĩa, nĩgetha andũ aya methagathage na mebange kũingĩra ihoya-inĩ. Na rĩu ũmũthĩ tũrarũgama na mũtumia ũretwo Mary Wangari
Kimani na nginya wira-inĩ nĩ andaririe maũndũ maingĩ mũno methithi, maũndũ maingĩ mũno meruo. Rekei tũmuohore tondũ twĩ na hinya. Niĩ hamwe nawe mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. God bless you. Soarekia kwambo atumwa 12 hatire watinirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba returwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Andere yaohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ akuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Yakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo nago momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba
kigongona kia matu-ini we uturaga we mwihokeku na we muthingu we gutari mundu ungiigananio nake guku muhuro wa riua we wi wiki wombire thi no na thiku na mathaa na warikia wira waku ukihuruka muthenya wa mugwanja ukiona thi no ndingiikara iki ukiona umiumbire mundurume eirigithathi riaku ukiumba mundu Ngai kigongona kia matu-ini no kimurehe guku muhuro wa riua ukiumba mundu no kimwihokera indo iria iri thi Ngai kigongona kia matu-ini ukimwihokera nyamu cia githaka na gicitwa maritwa ukimwihokera matunda ma mithemba yothe ni tondu ni wamwendete na no umwendete ritwa riaku rirotugira we Ngai wa iguru ritwa riaku rirotugira we muthamaki wa thamaki nindakwenyihiria muno ndagika-ini ino na ithaa riri nindakwambararia muno we uiguagira andu aku tha tondu mundu ahitia ihitia ria mbere mena muka ndwaiguire thina kumaruturura mugunda ndwaiguire thina kumoria kamekete atia no matiageire na ihinda ria kumbura magire na ihinda ria kuorotana mundu na uria ungi ni thengio ni tondu ni wahete Adam madaraka na mamlaka mathi no agiathikira muka Ngai wakwa mwathani wakwa ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku ni ngugutia na ngagukumia ni ngukwenyihiria muno hwaini uyu wa muthenya wa umuthi utungata-ini uyu wa mahoya ma hwaini ni tondu ni ndinondu ngwenda Ngai kigongona kia magukuririkania ati we ndu atiganiirie mundu ona wa muruta mugunda-ini waciarire muruguo wa mumwe Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno nigetha oke acokie andu thiini wa mugunda uyu waturutururire ngagutia muno na ngakwenyihiria muno muthamaki wa thamaki no kimutigithukania na magongona ma mburi na ma ng'ombe ukimwihokera thakame yake we mwenyewe akimeita thi igitukana na tiri ugithahuka ningugutia we Ngai wa Isiraeli ningugutia we Ngai uyuirwo ni tha tondu nindi na wira wa moko maku ndirenda kurehe giti-ini gia thamaki nindi na wira wa moko maku ndirenda kugwetera kigongona-ini giki unengereirie Ngai wakwa mwathani wakwa ni njui ndaimono itire thoni na itire rukobe no Saitani thikiriria ni tondu ni uri matu na ni uiguaga giki kigongona ki moko-ini ma Ngai mutura muoyo nie ndi moko-ini ma Ngai mutura muoyo Ngai utacenjagia no tagarurukaga na kiria nguohorera kigongona-ini giki ndagika-ini ino na ithaa riri Saitani nigikuohorwo nginya matu-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno Ngai uyu utacenjagia na Ngai uyu utagarurukaga korwo Ngai uyu ndatuiguaga ni tungimakaga no ni thengio ni tondu ni utuiguaga no gatuthikiriria ni ndagutia we Ngai wa Isiraeli ndi ndanyiha ta ndungata na ngombo ya wira waku ngimkwira ni thengio ni tondu wa guthura na kunyamura ni ndanyiha muno tungata-ini uyu Ngai ndawambararia na kuriwe muthamaki wa thamaki giki ni githima gikunyuirirwo ni andu aingi thi ino yothe Ngai kigongona kia mananduri na muthutukanio wa iruka gutekumakania ruga iria ndirahuthira ati ndiraiguika thi yothe no ni njui wewe Ngai na niwe mwene ruga na niwe mwene miario yothe riria kundu makuria arabu ukurekereria kiarabu rurimi-ini rwakwa na ninguhunjia nakio na nimekuigua riria kundu mafrance nguhunjia na kifaranja ni tondu ndire thina nawe muthamaki wa thamaki na ni njui we niwe wari na Paulo niwe wari na ndungata yaku Paulo athie Roma aragia kiroma na Ngai nducenjetie athie kwa Yahudi aragia kiyahudi onginya Ayahudi makaiuga githe mundu tutironire kiaria kiroma tari mundu wa muthemba uriku uyu ni tondu andu aku ni kiriga ona ni reke nduike kiriga kuri thi ino tondu ni njui ni ukunduma thi ino mwathani na ni nguhunjia kiugo giaku uria ukwenda
no Ngai wa matu-inĩ ruga ciothe nĩ ciaku na nĩwe ũciheanaga. Andũ aingĩ manetiga kũhunjia nĩ tondũ matiũĩ Gĩkũyũ kana Gĩthũngũ, matiũĩ Gĩthweri kana Kĩbaranja, no ruga nĩ ciaku mũthamaki wa thamaki. Nĩ hũrĩirwo thimũ nĩ andũ me Mombasa manjĩra metigagĩra nĩ tondũ wa language. Jehova mamenyithie nĩ ciaku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na rĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ihoya rĩrĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndĩrenda kũnengerana mwarĩguo Mary Wangari wa Kĩmani kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV online, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, program ĩtagwo mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ niĩ ndamũnengerana harĩwe mũthamaki wa thamaki. Niĩ John Gĩthirĩ, mũndũ ũtangĩtĩkana, mũndũ ũtarĩ kĩene, no ndoka ndĩmũnyitĩte na moko makwa, o ta ũrĩa andũ manyitaga andũ makambũra mabati makaharũrũkia kĩbarĩ harĩa ũrĩ. Nĩ kũrehe ndarehe Mary Wangari wa Kĩmani, nduĩte nĩ mabati ndatuanga, nduĩtie kĩbarĩ-inĩ ngamũrehe mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ngetĩkia nĩ ũgwĩka ũndũ nĩ tondũ wa wendo, na tondũ nĩ warũthĩrĩirie ngoro cia andũ acio makuĩte mũndũ na kĩbarĩ, wamwĩrire oya kĩbarĩ gĩaku ĩtware, oya kĩbarĩ gĩaku ĩtware, tondũ nĩ waringirwo nĩ tha cia wendo ũrĩa andũ acio marĩ naguo. Ũmũthĩ ũyũ tũtingĩkua cionje citũ tũcitware makanitha-inĩ, tũtingĩkua arwaru aitũ tũmatware nyũmba-inĩ cia ihoero, nĩ tondũ aingĩ nĩ mehũnagia na mĩrimũ ĩno. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndanengerana Mary Wangari moko-inĩ maku, ngĩtĩkia nĩwe mũĩ, ngĩmũtigithũkania na roho wa depression nĩ tondũ wa maroho marĩa ahũrĩtwo namo, nĩ tondũ wa roho ũrĩa wĩ gwake nyũmba ĩno githĩ ti gũkombora Mwathani agĩkora kwĩna maũndũ mageni, na rĩu makĩmuoha na makĩmũikaria thĩ, makĩmũikĩria roho wa wonja magũrũ-inĩ make. Ndamũrehe kũringana na ũrĩa ndarĩirie, moko makwa nĩ matheru, na nĩwe nyitĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ngera igũrũ rĩrĩ ririkana Mary Wangari thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mamũririkane na mamũhotanĩre. Jesũ mũhonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndarĩria ndaimono iria iramũgia, ndaingĩra mũciĩ kwa Mary Wangari wa Kĩmani ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, thĩinĩ wa bũrũri wa USA, thĩinĩ wa nyũmba yake, ngĩinainia mĩthingi yothe ya ndaimono, ngĩinainia mahinya mothe ma nduma, ngĩharagania wĩra wothe wa Saitani, ngĩmomora mwako wothe wakĩtwo nyũmba-inĩ ĩno, ngĩohora mwarĩguo, ndamũruta mwaki-inĩ ũyũ wa nduma, ndamũruta ndogo-inĩ ĩno ya Saitani, na ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũyũ waharĩrĩirio me no ndekũma, nĩ egũtũũra muoyo. Ũyũ waharĩrĩirio akue no ndegũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa ruo rũrĩa mũtumia ũyũ aragerera thĩinĩ wa ruo, nĩruo rwatũma nguhĩrĩrie gĩtĩ gĩa ũthingu, gĩtĩ gĩa ũtheru na gĩa ũthamaki, ngĩmũthaithanĩrĩra moko-inĩ maku, na ngĩtĩkia nĩ ũkũmũhotanĩra. Ĩkĩra hinya moko-inĩ makwa, ĩkĩra hinya rũrĩmĩ-inĩ rwakwa, nĩgetha kĩrĩa nguohora wohore, kĩrĩa nguoha wohe nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndohora Mary Wangari ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndamuohora na ndamũtigithũkania na magongona mothe ma ndaimono, na magongona mothe ma Saitani, ndamũrinda thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, ĩmũthambie na ĩmũtherie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ruo rwa mũtumia ũyũ nĩ ũraruona na nĩ ũrũĩ atĩ ndakomete mĩeri ta ĩtandatũ, nĩ kũmaka na kũhahũrwo, ndakomete mahinda maingĩ, ndarĩte mahinda maingĩ, ena thĩna. Thĩna ũyũ nĩ ta ũrĩa wonirwo nĩ andũ acio mambaurire mabati makĩharũrũkia mũndũ na kĩbarĩ kũrĩa warutanaga. Nĩ nyonete thĩna ũyũ Jehova, nĩ nyonete ruo rũrũ, atũrĩte andũmĩire message ici, ona nĩ ndanaga gũci understand, ana ũrathimwo ngaremwo nĩ gũthikĩrĩria. Ngai wakwa Mwathani wakwa no nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũharĩrĩirie ũtungata ũyũ, nĩ ndĩmũthikĩrĩirie, nĩ thomire message ciothe, na ndona
narario ndo mwe Ngai we mureithi wa reithi honokeria mutumia uyu nigetha thinu emenye ati wewe Ngai itora ririere fururini uria wa USA ndagikaine no na ithariri kungikinyanira magongona ma maruteirwo kou mohoi wa mehianano maroho wa wara maroho wa uge maroho wa nyoka nimo ndamomora na ndaharagania halolokia hinya no nene waku ndanena gitanda kiria mutumia uyu akomagira ndagetheria na thakame ya Jesu Kristo muro wa Ngai uria we iguru muno ndaingira bafu yake kuria thambagira ndatheria bafu ino na thakame ya Jesu Kristo ndatheria mai maria huthagira thabuni uria huthagira ciothe ndacitheria na thakame ya Jesu Kristo ndatangatha mbara tuko muthi na ndoiga uyu ni muohore na ndoiga uyu ni muohore thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno harũrũkia hinya na ũnene waku ndatheria nguo cia mũtumia ũyũ tondũ aranjĩrire ingĩ nĩegeragia gũcite ndacitheria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩakinyagĩrĩrwo nĩ kũhurunja indo nyũmba roho wa ũgũrũki thikĩrĩria nĩwe ndatha ndagĩka-inĩ ĩno usoke kusimu no soke kuria umete thiini wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũtumia ũyũ mwathani ndaria hinya na ũnene waku Ngai igũrũ rĩa mũtumia ũyũ mũthamaki wa thamaki muohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha wĩra waku ndũcindanagwo naguo wĩra waku ti wa macindano wĩra waku nĩ wa kwĩnyihia arutwo aku magĩire na macindano magĩkũria mũnene nĩ ũrĩkũ nawe ũkĩmera menyihie mathĩke matungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo hakĩaga ũnene nĩ wega nĩ tondũ wa Samueli ũrĩa aciarirwo nĩ Hana oigire hatirĩ ũnene agĩtwo Ikabũndu rĩtwa rĩrĩ nĩ itheru hatirĩ ũnene ũtungata-inĩ ũyũ mũnene nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai nĩ ndakũnenehia mũno Ngai nĩ ndagũtũgĩria mũno Ngai nĩ tondũ wa mĩrĩ wa Ngarĩ nĩ ndamũneana moko-inĩ maku ngĩtĩkia nĩ wamuohora ndagathũrania mĩnyororo yothe ya ndaimono ndagathũrania macegera mothe ma Saitani ndagathũrania mĩhĩndo yothe ya ndaimono ĩrĩa yohete mũtumia ũyũ na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mĩguĩ ĩrĩa ĩngĩikio na kũrĩ niĩ mĩcemanio ngĩcemanio nĩ tondũ wakwa wa kũharagania wĩra ũyũ niĩ ndikuonekana na niĩ ndiethira na nĩ nguohora kĩrĩa Saitani ohete thĩinĩ ĩkĩendaga na ĩtekwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki we Ngai ũiyũirwo nĩ tha ndanena mĩrĩ wa Ngarĩ kĩmani moko-inĩ maku nĩ wega Ngai nĩ thengio mũthamaki nĩ tondũ nĩ wamuohora nĩ thengio hinya wa Ngai nĩ tondũ nĩ waharũrũka nyũmba-inĩ yake nĩ thengio roho wa Ngai mũtheru nĩ tondũ nĩ ũkũmũiyũrĩra thĩinĩ wake ũmũrute na ũmũthomithie maũndũ marĩa abatiĩ nĩ gwĩka nĩ tondũ nĩwe mũrutani witũ nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ tha nĩ thengio we ũthamakaga thĩ ĩno nĩ thengio nĩ tondũ wa gũthamakĩra mĩrĩ wa Ngarĩ nĩ thengio Ngai nĩ wa gonfamĩra nĩ ũgwĩka ũndũ na rĩu wĩka ũndũ andũ aya mamenye na makũrane Ngai ũyũ nĩ ũrĩkũ Ngai ũyũ atari atĩa Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩambarĩria andũ arĩa marĩ YouTube-inĩ na arĩa marĩ Facebook-inĩ na arĩa tũrĩ na wabici ĩno kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthamaki wa thamaki maroho mothe ma kwĩrĩhĩria nĩ ndeganĩte namo all the retaliation spirit
ciothe nĩ ndacirega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩgocirie na wĩonanie na hinya wa Ngai wonekane. Tũigamĩre nĩ muohore, tũigamĩre wa Ngai wa Kĩmani nĩ muohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndamwĩtĩria araika kũmũrangĩra na araika kũmũikaragia na gũtwaranaga hamwe nake. Ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara na ikuũ ciothe iraharĩrĩirio, no ũyũ tũiga ndekũma na ndegũthira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩ ndohora meciria make, nĩ ndohora mwĩrĩ ũyũ ũkĩra wĩtware mĩrĩ wa Ngai wa Kĩmani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amka na utembee na Yesu katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Tuge amen, amen, amen. Thank you Lord. Thank you Lord. Na utheri munene na mũgambo na gĩkuũ gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe, matige kũgayania Mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Ngai witũ mũrathime mũno na mwĩke wega nĩ tondũ wa kũnyitirĩra ngoro ĩno ya mwarĩ wa ithe witũ, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku, na ngetĩkia onake harĩa arĩ nĩ muohore. Nĩ andũ arĩa mathaithaga mũndũ ndirikana tu ndagũthaitha hana Ngai witũ akuohore na gwĩke wega mĩrĩ wa Ngai wa Kĩmani, na ndiretĩkia Ngai nĩ amuohorete na nĩ egwĩka wega, na ithuothe tuge amen. Na beo ndaheana ti ya grupu ya WhatsApp, asa nĩ ũrĩhũraga nayo
thimu na WhatsApp ne ya kuhura thimu na kwandika message thini wa Theophilus TV. Uguo ti WhatsApp group twathondeka tondu twina cio thimu-ini na ni muonaga ngimutumira ka audio kana ringi o kiugo kiria Ngai ekira thini wakwa. Ino ni namba official, ino ni namba official ya Theophilus TV. Ukahura thimu nayo either mwena-ini wa WhatsApp nigetha tugakuona ukihura thimu na tukaraniria nawe na ni gukorwo very clear. So ugo ndukaigue wina thina na kwambiriria rucio no ngienda go test kana ni iraingira andika ka message kanini WhatsApp-ini uge Ngai akurathime Bishop, Ngai arathime Theophilus TV, o uguo tutandika ka message na arua hari namba eno 0799 211 211 ni namba ya kuhura video call na message ile ciothe uritumaga na WhatsApp cirioyagwo ni computer tugatransfer laptop-ini nigetha ngahota gucithie through thini wa ritwa ria Jesu. Ndi kuria ndio na kana ni kanitha-ini ndio na kona niko uguo no kandika namba ciaku cia thimu iria ingikunyitukia nacio tondu ngukuhurira thimu direct. Ni huragira andu na andu aria twaragia nao ni moyo uguo ni ndimuhuragira thimu direct na ndimakaga mundu ni bururi uriku ari ndiri thimu itahuraga na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na ndahura thimu woya ndakwira ndakuhe ndagika 15 kana ndagika 20 itikira tu ndagika icio gacihuthira tondu hari andu angi nao makirira inini. Ngai witu ni mwihokeku na nguhopu ni mwanyita. Ino ni namba official iria turikorwo tukihuthira na no tukuhuthira wira-ini uyu wothe na nginya haria Ngai ekukinyia na ni 0799 211 211 ni ukahura video call na WhatsApp na ni tugu connect undu turikuonaga haha na we ugatuona na tugacoka tukaraniria na Ngai ni egwika undu ni akuhura na video call. To namba icio ingi ciakwa ni 0722 470 544 na 0720 44 34 64. Ciena groups iria tubanganite nacio na andu aria turaria nao a group na andu aria mohigiriire muno na makanjira maundu maingi muno na ngakena tondu wa undu ucio. Ngai witu aromurathima na mwike wega. Gopu ni manyita njenga na mambiria kwandika tu message unjire nigetha tukimenye ni marandika Ngai arokigocwo ni wega ni tondu ni mwanyita uhoro wa namba eno ni uri andu aria mahuthagira WhatsApp muno ni moyo uhoro wa video call ni we rihuthagirwo na video call na ni turihuthagira na message ni 0799 211 211. Ngai amurathime muno na mwike wega. Ni ngatho ni tondu wa gukorwo twi hamwe na inyu ngwenda tucokio message-ini na arua tuigire mwena-ini wa YouTube Mr. Jega nigetha tuthome message nyinyi iria Ngai egutuhotithia na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe. Ciambiriirie ha Flesia Dara ukoiga haleluya. Naomi Musone ndakuona. Esther Masaria the fifth commandment etho guo na nyukwa niguo matuko maku maingi yeni ni uria ngumuritie. Ngai witu akurathima muno Esther Masaria ni tondu wa gucokia. Baba Teddy karibu usiku wa leo. Amen. Ngai akurathima muno Baba Teddy. Simon Wasira yes in Jesus name. Melerobi yes Lord. Salume Gitaka in Jesus mighty name. Peris Maina ni ndakuona. Amen. Ngai akurathima muno. God's gracious gift. Praise God. Amen. Ngai akurathima muno. Nitoruga twiha Mary Jerry Kamanga in the name of Jesus. Ngai akurathima muno Mary Jerry Kamanga na kuhotanira maundu-ini mothe. Naomi Muso in the mighty name of God. Amen. Modia wa Gesi ni ndakuona. Mary wa Rui ni ndakuona. Mary Robin ni ndakuona. Modia wa Gesi Mary wa Rui. Margaret wa Gari ni ndakuona. Jehovah cover Mary wa Gari with the blood. We cover Mary wa Gari with the blood of Jesus Christ. In Jesus mighty name we surrender all the evil spirit in Jesus mighty name. Amen. Ngai akurathime muno Margaret wa Gari. Na ni wega ni tondu ni munyitaga maritwa ma andu aya tukarugama na ofio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Magdalene wa Ngui guoko kwa Jehova kwi wira-ini gukiohora wa Ngari. Amen. Amen. Ngai akurathime muno. Onawe God's gracious ni ndakuona na ndakuona mukiwa mutumia ucio ni muohore thiini wa ritwa ria Jesu. Mary Robin ndakuona ukiohorithia Mary wa Ngari thiini wa ritwa ria Jesu. Na andu ani
marihuraga thimu tukamona tukimahoera live nigetha nikio turageria gu connect maundu maya nigetha undu ucio kawona tondu undu urona na andu ingi haha mahana toma na ni wega gwitikagio no tonete Ngai witu no mwihokeku. Baba Ted ndakuona, Simon Wachira ndakuona thiini wa ritwa ria Jesu. Mudia wa Gesi, Ngai eka o uria we wiki ungika na na maitia in maitia kidina nita ni wa mere wa Ngai na wa aria angi mohetwo maruithitio ni ngoma thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu akurathime muno na gwike maundu mega wa Ngai wi muohore thiini wa ritwa ria Jesu. Favor she blessed okoiga in Jesus name she is free. Amen. Ngai akurathime muno. Favor she blessed. Mary Lobby Lane Jesus in Mary wa Ngai Kimani house. Amen. Ngai akurathime na gwike wega tuingirite ku nikuo tuma USA ithuothe na witikio tuma USA na tukunyititwo geni ni mutumia gwitwo Mary wa Ngai na ni twatiga twathambia nyumba iyo na twamitheria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Mary Lobby ukoiga Lane Jesus in Mary wa Ngai Kimani house. Amen. Phyto Talents East Africa. Amen. Blessed Grace Simon Wachira. Amen. Mary I'll cook in Jesus mighty name. Ngai witu ni mwihokeku ni muhonoku ni tuhoete nake na kahonoka na koibura koiga Jesu ni mwathani na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe na muigu uri ungi twahoire wari na kero kiu mugita kunjikaga Ngai witu ni amuririkanite na ni kwathiririo athiriirio kirumi akirwa gakua regetwo maguru mothe no Ngai ni Ngai na Ngai witu ni mwihokeku tondu ni kirumi gitari kiene na Saitani akambiriria kwigwatirira kuguru kuu. Ngai witu wohore andu ake gutikumakania migambo iria iri riera-ini ona no kuri migambo ikagio riera-ini ya igongona ni atuhu thini ukira oko ni kuhinga wihingite kuria na kunywa ni tondu wa wira uyu thi uriega kimo gakome thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu gutiri undu kuhinga na gutiri undu happen. Andu aya Ngai ni mekuohoro ndaimono ikiendaga na itekwenda thiini wa ritwa ria Jesu tondu mehingire kuria na kunywa na makiina rwimbo ithuĩ tũtingĩrĩa ona tũtingĩnyua ucio muhenania tambĩtwo mũtĩ-inĩ ithuĩ tũtingĩrĩa ona tũtingĩnyua. Haya na Paulo ageragĩra gatagatĩ-inĩ kao makiuga tũtikũrĩa ma Paulo tohetwo ithuĩ Paulo tũgũtigĩra nĩ woho akagera gatagatĩ-inĩ kao magatigwo makiuga tũtikũrĩa na tũtikũnyua na akaruta wĩra ũrĩa atũmĩtwo nĩ Ngai oke arute thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ko ndarĩ ho ingĩameraga rĩai na mũhũne mũthiĩ mũgakome thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mary Lobby ũkoiga in Jesus name tũgũkinyĩtie hajenga Piles Kafuko ni ndakuona, Anu Warutomo ni ndakuona, Margaret Wangari ni ndakuona, Anu Waithera ni ndakuona, Mary Jerry Kamaga ni ndakuona. No weapon fashioned against us shall prosper as we serve our mighty God. Amen. Grace Muraya ni ndakuona, Ngai munene hola Mary wa Ngai in Jesus name. Mary Lobby, thank you Lord for setting Mary wa Ngai Kimani free. Ni muohore ni ohoriro tukiuma nyumba na ni muona ni ohoro niwe ni muona nyumba ni twatiga twathambia na twatheria na twetekia thakame ya Jesu Kristo iyurite ku na gutire kindu kiru kiguingira ku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na daimono icio ci thiini wa rungu rwa mikondoro irotoma na iharagane thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai amurathime muno na mwike wega ni tondu wa kundutithia wira uyu na kundwara kwa Mary wa Ngai. Ngai amurathime muno Nancy Kungu ni ndakuona na Ngai agwike maundu mega. Cover you bishop by the blood of our most high God. Hallelujah. Amen. Niwega Nancy Kungu ni tondu wa kundirikana kundigiceria na thakame ya Jesu Kristo. Gutiri mundu wihotaga na Musa ndehotire anengererio mundu gwitwo Haruni na Huri na Musa ndanogire no ni manogire anyitirirwo moko we ndanogire athiro na mbere na kwambararia muti na iguru nigetha Isiraeli rihotane o magietha mahiga makimuigirira moko uguo andu no magutia na matige magwikania kiundu matige magwikaria kahiga iguru na ati no makunyitirire no Ngai uyu ni Ngai na Ngai uyu ni mwihokeku na Ngai uyu ni muthingu tondu itari ahotani na ni tondu wa Musa kwambararia muti wake na iguru thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai akurathime muno Blessed Grace Muraya Ngai akurathime Miritere ni ndakuona Stephen Muriithi ni ndakuona Mary wa Roi ni ndakuona Ngai akurathime muno Mary Jerry ni ndakuona inyuothe ni ndiramuona ndirona ta irathi gicokagira ndakuona Mary Gitu ni ndakuona Eric Wainaina Favor Blessed Kafuku Piles Kafuko ni ndakuona
Margaret Wangari, Roslyn ndakuona, Anisia Jero, Felicia Dara, Rebecca wa Moira, Pastor Rebecca, Charles Wanyuke ndakuona, na Charles Wanyuke wandike ka message thimu-inĩ ĩno ya 0799 211 uge Ngai akũrathime bishop witũ nigetha tũrore harĩa message iria ikũingĩra nĩ tondũ nĩyo ya WhatsApp, niyo turihuraga nayo WhatsApp, niyo turihuraga nayo video ya WhatsApp, na tugakuona we kuri uri Charles Wanyuke tugikuhoera turikuhuraga na video call ya WhatsApp. Na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe ni modeli tukuiga amen amen. Ona Skype no connected ni hari andu aguku Kenya matiri mara download kiria kiu kia WhatsApp kia Skype no andu aria mari mabũrũri ma nanja wona mwa download kindu gigwitwo Skype ona no tuli Skype na maundu mothe makorwo me mega. Anigiria ukoiga amen amen. Luce Wangari ni ndakuona, Mudia wa Gesi ani wa Rutomo ni ndakuona, ani wa Ithira ndakuona. Jenga menya hari ugukinyia tondu mathaa maitu ti mega umake haria twakinyia na andu acio angĩ mandikite message. Ngai amũrathime muno na mwike maundu mega. Igira mwena-inĩ wa fan page yakwa mwena-inĩ wa kire nigetha nyone andu aria twina andu aingi muno. Ngai amũrathime muno na mwike maundu mega no tugi wa Ngai ukorwo uri iguru rianyu. Ni wega ni tondu wa kuhingithia namba ya Ngai kigongona-ini giki. Namba ya Ngai ni andu 2 kana 3 na ni tukirite 2 kana 3 uguo wi namba-ini ya Ngai. Ndina mundu gwitwo Janet Njoroge ni ndakuona, na Isopu ni ndakuona, Janet Njoroge ni ndakuona, Esther Nyambura kuma USA ni ndakuona, koroka hanini Mr. Jega Ngai akũrathime. Jude Njoroge, Lois Dirago ni ndakuona, mundu gwitwo Lucy Muthama ni ndakuona, Pascal ni Muthanga ni ndakuona, Esiwa Inaina ni ndakuona, Keti Waji ni ndakuona, Sara Wairimu ni ndakuona, Mary Keiro. Mbeu ya Ngai ndikuhuka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, amen. Jane Koikai ni ndakuona, Esiwa Inaina ni ndakuona, Mary Keiro ni ndakuona, Nelson Dugire Maina ni ndakuona, Lucy Muthama ni ndamuona. Inyuothe ona aria maracokaniria message. Ngai amũrathime. WhatsApp it is not a WhatsApp group. Save the number. When in need, you call directly or send message. Amen, amen. Ni wega Keti Waji ni tondu wa gutariria uguo. Na beno ti ya WhatsApp group, ni ya kuhura direct guku tukaria nawe na video call. Na Ngai witu ni mwihokeku na ni mathaa maria twi on air, mathaa maria no ni kuri gikoragwo na andu wabici aria mari koragwo magiku direct uria ugwika ni tondu wa time iria ringi gugikorwo ndikiumagarite hana hari ithimu tiakimenya ndikirio muthuri na ndungigitinda handu ha amwe tondu thubu na wi mwega ni ukihumukagwo no ngionywa muno wiringiririe muno ni ukuira ngorwo nawe ni tondu wa maguta. So uguo ni wega kugiaga na time na kuibanga wega ni tondu andu a Ngai ni amubango na tondu ti undu wina mahenya ni undu wina Ngai. Ngai witu amũrathime muno na mwike maundu mega. Yes ni yo ĩ hau 0799 211 Ngai amũrathime muno na mwike wega na muture thaini cia Ngai na ni namba huthu twi thiini wa ndumiriri-ini itu na ndagika citu ni ciathie muno andu a Ngai no ni wega ni tondu turi utungata-ini na turi guoko-ini kwa Ngai na ndiretikia Ngai witu ni egutuhotanira na ni tutuite matua mega nie hamwe nawe na tukoiga tutikoma uria thu citu irenda tume uria diviners marenda tume uria andu manatungana irima-ini makienda kuhotomia wira waku na makienda kuhotomia kioneki-ini giaku mere mahingure mari tondu twandu a ndaimono mathiaga kugoma na marute magongona ati nigetha wira waku uhotome. Ona ho Ngai ni kuri matonyagwo ni roho wa uiru tondu na mundu gwitwo Judasi ari muhonoki mwega muno na ari mundu wakuhiriirie Jesu muno no atonyirwo ni roho wa uiru ni atonyirwo ni roho wa greediness wa besa agitongorio ni roho wa kwenda besa na atongorio ni roho cio wa kwenda besa warikiriirie Judasi haria muti iguru akiita akigwa kuma muti iguru thigia tukane kimumeria no horo wa Judasi ukiriganira ni tondu wa utongorio ni spirit ino ya tama ya kwenda besa. Andu acio me roho cio wa kwenda besa no makugerithie ngero no makuninithie no magwikithie urugithirwo na mundu ta Kaini oragithirie oragire muru wa nyina Havili thakame giitika ni tondu wa igongona ria Kaini gwitikirika uguo roho wa uiru wikuo thi yothe na roho cio wa uiru ndugagukinyire thiini wa ritwa ria Jesu. Na maya nimo ma roho maria mendaga ume no thire fiu no tondu Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha tutikuma riu na mundu ria wina roho wa uiru ni ongongerere uiru ogwe na uiru wa kilo 2 ni ongongerere ikinya 5 tondu ni tugutoborana tutikuma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Na mundu ria wina matu ma kuigua ni akiigue
nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũrathomire ibuku rĩa Jeremia na ira nĩ tũrathomire na tũrakinyia harĩa tũrakinyirie. Nĩ ngwenda ũnjĩre tũrakinyirie ha, na nĩ ndĩretĩkia no mũraririkana wega, na no tũthiĩte na mbere na ũhoro wa ibuku rĩrĩ, na tũgetĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia mũthenya tũgũthomanga nĩgetha ũmeditate ũndũ ũcio, nĩgetha tũgĩkinya climax harĩa Ngai witũ ekũreka tũkinyirie climax, nĩ ngũmwĩra ũrĩa tũgwĩka, na nĩ ndĩramenya Ngai witũ nĩ ekũhotana. Nĩ wega nĩ tondũ he mũndũ ũnjĩrire ona ũmũthĩ atĩ rĩrĩa tũigĩrĩirie rũthingo rwa Jeriko kũmomoka, kwĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩkire gwake. Matũrĩte na mwanake wake nao mataranagĩria, matiaranagĩria na sani yake atĩ tondũ nĩ ahikia mũirĩtu ũrĩa atendaga. Rĩu gũkĩmũragia rĩu we mamuona we rĩ, wendaga ũthurĩre mũrũguo mũtumia, wendaga ũmũthurĩre akija katari ũrimũ wa saitani na ndakena mũno nĩ mũtumia ũcio, na rĩu mendũgũ na mũriũ, mendũgũ na mũtumia ũcio wa mũriũ, na ngwatanĩro ĩyo nĩyo Ngai arenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na aciari aingĩ nĩ manomia mĩciĩ ya ciana ciao, no mĩciĩ itũ ndĩkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Andũ aingĩ nĩ manomĩrio mĩciĩ yao nĩ aciari, aciari manatuĩka mũrigo kũrĩ ciana, no Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, Ngai ũrĩa mwĩhokeku nĩ egũtũma tũgĩe na hinya na roho wa gũkũrana, na Ngai atũhotanĩre mbara ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia, na ndĩraririkana wega tũrakinyĩtie ha, no mũndirikanie tũrakinyĩtie ha, na nĩ tũthomangĩte na tũkaigua ũrĩa ndũmĩrĩri ya Jehova yakinyĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Nake Jeremia, Jehova yakinyĩrĩra Jeremia yumĩte he Jehova, akĩrwo athikĩrĩrie mohoro ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Nerwo athikĩrĩrie mohoro ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Jeremia akĩmathikĩrĩria wega, na akĩrwo moimagarie thĩinĩ wa itũũra rĩa Juda, amarĩtie Jerusalemu, nĩgetha andũ acio maigue mohoro ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ, na maigue ũhoro wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ, marũmĩrĩre Ngai wa Isiraeli na meke maũndũ marĩa Ngai ekaga. Ngai witũ nĩ acokete agathiĩ na mbere na kwaria na Jeremia akĩmũririkania atĩ ririkana niĩ nĩ niĩ ndarĩ na maithe manyu rĩrĩa ndamarutaga kũrĩa bũrũri wa Misiri, na kũrĩa nĩkuo makĩirio mwaki wahanaga wa gũtwekia igera. Mwaki ũcio nĩ tũraũrũgire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwaki ũyũ ũkĩenda kũmia na ũkĩenda kũniaria andũ arĩa Ngai endete na rũruka rwa Ngai rwa Isiraeli. Mwaki ũyũ Ngai witũ akĩrũgia Aisiraeli. Ngai nĩ kũririkania araririkania mũndũ ũgwĩtwo Jeremia ũhotani ũrĩa ahotanĩire Isiraeli naguo, atĩ nginya nĩ makĩirio mwaki wahanaga wa gũcina igera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Tũratwarana na maũndũ macio mothe, na tũrakĩrũga mwaki-inĩ ũcio, na tũroiga ndwĩtũcina na tũtiĩkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na wĩra ũyũ wa Ngai ndwĩhotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wĩra ũyũ wa Ngai ndwĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na andũ arĩa marĩ roho wa ũiru, tondũ kũrĩ andũ marĩ roho wa ũiru, ũiru wĩyandĩkaga nginya haha, nĩ tondũ wa biacara yaku ũigĩte, nĩ tondũ wa mũciĩ ũcio waku ũigĩte, ũiru ũcio wao nĩ ũkũmanina. Wivu yako ni baraka yetu katika jina la Yesu Kristo. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega, tondũ mwaki-inĩ ũrĩa gwakĩrio nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao, mwaki-inĩ ũrĩa gwakĩrio nĩ andũ a nyũmba yaku, tondũ maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika 7:6 atĩ andũ a nyũmba ya mũndũ no makorwo macirĩire kũgera mũndũ ngero, na no mokagĩrĩra mũndũ. Ngai witũ arotũteithia na twĩke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndakuona Esther Nyambura wĩ kũrĩa thĩinĩ wa itũũra rĩa USA. Ngai akũrathime. Janet Njoroge nĩ ndakuona, na Icopu Musi nĩ ndakuona. Ngai amũrathime mũno inyuothe nĩ tondũ wa ũrĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai amũhotanĩre. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, nĩ njagĩrĩirwo tacoka YouTube nĩ tũrona andũ nĩ mararirikana harĩa tũrathomete Mr. Jenga na harĩa tũrakinyĩtie. Ngwĩciria kamakomirie andũ a Ngai nĩ Jeremia 11 kwambĩrĩria 1 nginya 5, 11:6 hau niho tukinyĩte. Ngai amũrathime mũno. Favor say blessed. Ngai amũrathime mũno inyuothe mwacokia mwena wa YouTube, na Ngai amwĩke maũndũ mega, na tũtikũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũgũthoma kamũrĩ-inĩ ga 6 na ka 7 na ga 8 na ga 9, no thiĩ ũkĩmeditĩtaga, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nake Jehova akĩnjĩra atĩrĩ, hunjanĩria mohoro maya mothe matũũra-inĩ ma Juda, ona ing'aratũ-inĩ cia Jerusalemu, uge atĩrĩ, thikĩrĩriai mohoro ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ na mũmahingie. Nĩ mwaigua? Mũthikĩrĩrie mohoro ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ na mũmahingie andũ a Ngai, nĩgetha tũtikae kũũma. Nĩ ũndũ ndũire ndaraga maithe manyu na kĩo mũno, gwata mũthenya ũrĩa ndamarutire bũrũri wa Misiri, o nginya ũmũthĩ tarĩ kũroka ndokaga gũkĩra rũcinĩ tene mũthenya o mũthenya, nĩguo ndĩmatare, ngoiga atĩrĩ, athĩkagĩrai uge wakwa. Nĩ mwaigua?
Jehova nĩ ta kũhana akoragwo ahanĩte tarĩ gũkĩra ũkagĩra rũcinĩ tene agĩtarĩria maithe manyu ũrĩa marutire bũrũri-inĩ wa Misiri akameraga atĩrĩrĩ na akĩmataraga akoigaga atĩrĩrĩ athĩkagĩrai uge wakwa athĩkĩra uge wa Ngai athĩkĩra uge wa Jehova tondũ wathĩkĩra uge wa Jehova Ngai nĩ egũtwarana hamwe nawe no matigana kũwathĩkĩra ona kana magĩtega matũ no othe mũndũ o mũndũ agĩkirĩrĩria na gwĩtwaraga ũremi ũrĩa wa ngoro yake njũru ũndũ ũcio nĩguo watũmire ndĩmarehithĩrie mohoro mothe ma kĩrĩkanĩro kĩu o kĩu ndamathĩte mahingagie nao makĩaga gũkĩhingia nao matigana gwathĩkĩra ũhoro ũcio wa Ngai ona kana magĩtega matũ mao tega matũ maku ũigue kiugo kĩa Ngai na wathĩkĩre kiugo kĩa Ngai nĩgetha kĩrĩkanĩro gĩkĩ ũrĩkanĩre na Ngai wa Isiraeli na nĩgetha Ngai ũyũ atwarane hamwe nawe na Ngai agwĩke maũndũ manene na Ngai agũtwaranĩrie mbara ciothe nĩ tondũ tu wa kũmwathĩkĩra atĩ maũndũ marĩa twathĩtwo nĩ Ngai tũhingie tũtiahingirie watho ũrĩa twĩrĩtwo nĩ Ngai tũrũmĩrĩre tũtirũmĩrĩire ciugo iria twĩrĩtwo nĩ Ngai twaragie tũtiaragia andũ marario ciugo njũru ciugo cia kũrumana ciugo cia kũmenereria ciugo cia kuoha andũ na me mahoya-inĩ ũgathikagĩrĩria ũkaigua mũndũ ũcio nĩ kuoha aroha mahena mũndũ ũrohwo handũ ta kwĩ mũtumia niĩ ndĩragũthagũthĩire handũ ndĩramwĩra rĩu mwarĩ wa ithe witũ rĩ ndũkĩohire mũno ũroha pastor wanyu ũrĩa ekĩte mena mũtumia wake kwa ndĩramũtara no Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ njũĩ Ngai witũ no mũthingu maũndũ-inĩ mothe tondũ matirahingia maũndũ marĩa marahingia na ruo rũrũ rwa mũtumia ũyũ no ruonekanĩte kũrĩ atumia aingĩ kũrĩ athuri aingĩ nĩ tondũ wa gũtunywo indo ciao nĩ tondũ wa kũhenio nĩ atungatĩri na andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja arĩa twaranĩirie nao na arĩa nyandĩkĩte list-inĩ nĩ andũ aingĩ mũno ndingĩaga andũ ta 19 arĩa matunyĩtwo indo ciao gũkũ bũrũri wa Kenya arĩa matunyĩtwo indo ciao nĩ atungatĩri ti andũ aingĩ nĩ andũ kenda no mabũrũri ma nanja andũ nĩ mahenetio nĩ ngũgwakĩra nyũmba nĩ ngũkũgũrĩra ploti na maũndũ macio nĩ maritũ no Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ndũkũma na tondũ wĩ muoyo moko maku mambararie na igũrũ wĩre Ngai moko maya nĩmo methete ploti ĩrĩa ndatunyirwo moko maya nĩmo methete maitithĩtie mahiga marĩa ndaheneirio nĩ gwakĩrwo ndĩrakĩrwo nĩ mũtungatĩri fulani no ndiakĩirwo moko maya matikuĩte mwathani me muoyo ndũkareke mome indo ciothe ciahurunjirwo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ njokeria Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru njokeria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno andũ aya nĩ marĩrĩte mũno Ngai andũ aya nĩ mathĩnĩkĩte mũno mwathani andũ aya nĩ magereirio ruo-inĩ nĩ magereirio thĩna-inĩ no Ngai ndũkareke moko ma andũ aya mome ndũkareke andũ aya morwo nĩ hinya ndũkareke andũ aya mage thayũ nĩ megũgwathĩkĩra nĩ mekũhingia uge wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩ mekũrũmĩrĩra njĩra ciaku Ngai nĩ megũkũbuata nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha mahotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ndamathaithanĩra ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ngĩĩtĩkia indo ciao iria ciũrĩte nĩ igũcoka moko-inĩ mao na andũ arĩa matunyĩtwo mwathani na arĩa matunyĩtwo nĩ atungatĩri ingĩra kĩgongona-inĩ wĩgocithie tu nĩ tondũ wĩ Ngai Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ kũrĩ mũtumia ũkire kĩgongona-inĩ arĩra mũno arĩ na ruo rũingĩ mũno Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndikwamba kũmũgweta rĩtwa haha no Ngai harĩa maninya arĩ ũmũririkane na ũmwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nginya wa wĩra ũrĩa araruta andũ acio arandehera Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ maragerera maũndũ maritũ no we Ngai ũhingagia ciĩranĩro Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rwa mbara ĩno na ũhe hinya na roho wa ũũgĩ na ũhe roho wa ũtaũku na arĩa marĩa gariũrana na wĩra ũyũ gariũrana nao nĩ tondũ wĩ Ngai he hinya na ũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo nĩgetha kĩrĩa nguohora wohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi na wĩ mũiguatha kamũra-inĩ ga kenda gakoiga atĩrĩrĩ ningĩ Jehova akĩnjĩra atĩrĩ ndundu ya njũkanĩrĩro nĩ yonekete thĩinĩ wa andũ a Juda ona thĩinĩ wa andũ arĩa matũũraga Jerusalemu ndundu ndĩhithĩkaga ndundu ya njũkanĩrĩro ndĩhithĩkaga na ndĩngĩhithĩka tondũ ndundu ya njũkanĩrĩro ĩkoragwo ĩhana kĩruru ũrĩa kĩruru gĩtangĩthikĩka ũguo noguo ndundu ya njũkanĩrĩro ĩtangĩhithĩka ndundu ya njũkanĩrĩro nĩ yonekete thĩinĩ wa andũ a Juda ona thĩinĩ wa andũ arĩa matũũraga Jerusalemu Ngai witũ arotũteithia nĩ macokereire mawaganu ma maithe mao o acio maregire kũigua ndeto ciakwa nao merekeire harĩ ngai ingĩ nĩguo macitungatĩre ũhoro wa kwerekera harĩ ngai ingĩ no wĩcirie wĩ ũhoro-inĩ wa Ngai mũno no ũgakoragwo nĩ ũretĩkĩra mũno maũndũ
kuigua maundu kuma kuri andu, kuigua maundu kuma kuri andu, etikira kuigua kuma kuri Ngai, tondu waigua kuma kuri Ngai ni ugukora ugitungatira Ngai wa muoyo. No etikira kuma kuri andu ni ugukora ugitungatira Ngai nyeni, na Ngai witu ni agutigana hamwe nawe. Titheru andu a nyumba ya Isiraeli ona a nyumba ya Juda ni mathahitie kirikaniro giakwa kiria ndarikanire na maithe mao. Woi nyumba itu ni tuthahitie kirikaniro giki kia Ngai. Nyumba ya Juda na nyumba ya kundu gugwitwo Isiraeli na Jerusalemu ni mathahitie kirikaniro giki kia Ngai na magathahia kiugo giki kia Ngai. Ngai ni atuteithie na atwike maundu mega nigetha tutige guthahia kiugo giki kia Ngai witu, tutige guthahiriria wira uyu wa Ngai witu. Mandiko makoiga atiri thiini wa Kamũranĩ ga 11 tondu ucio Jehova ekuga ũ atiriri ni ngamarehithiria uru uria utagathemeka nio, nao ni makangaira no ndikamaigua. Amen, amen. Hau niho ngwenda kwamba wikire star no kururire ati tondu ucio Jehova ekuga ũ atiriri ni ngamarehithirie uru uria utagathemeka nio, nao ni makangaira no ndikamaigua. Niki gigutuma Ngai witu to mukaira age kuigua? Niki giki gigutuma Ngai ere Jeremia ati andu acio a Juda, andu acio a Isiraeli mangikangaira ni ndikamaigua, ona mangikanjita ndikametika, ni tondu wa waganu, ni tondu wa uremi, ni tondu wa kwaga kuhe Jesu muru wa Ngai gitio, kwaga kumirania ngoro na Ngai. Ni wega kumirania ngoro na Ngai, ni wega guthikiriria irira cia watho wa Ngai wa kurumirirwo, nigetha Ngai witu riria twamwita agatuigua na agatuthikiriria. Theria ngoro yaku no therie meciria maku, theria kioneki kiria gi thiini waku, itikira kurekia kiria unyitite nigetha Ngai witu akwihokere maundu manene na Ngai witu agwike maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni wega ni tondu wa Ngai uria uturaga muoyo tene na tene, na Ngai uria wikaga maundu manene. Ucio ni Ngai mwihokeku na Ngai muiguatha. Athikira Ngai uyu ni tondu Ngai uyu ndecenjia kana agaruruke. Athikira Ngai uyu nigetha twamwita atuike wa gutuigua. Tani mutumia uyu ndimuririe kiuria ciuria ndi ungikiuria mundu anjira muru wa ithe witu ndirakuhe mathina maya ngimenyaga ngoro yakwa ni theru muno na ngoro yakwa ndiri uhinga, ngoro yakwa ndiri rumena. Mwari wa ithe witu turahoyagira ni tondu wa kuguru kuma he kiugo aranjirire ndiagite kwihia, ndiagite gukorwo ndi mundu utari mwega nginya maitho-ini ma Ngai. No riri ni njitikitie Ngai ni ahonanagia, na Ngai ucio njitikitie ni ahonanagia wona njohorari niwe nguturira. Tondu andu aingi mirimu ingi irwaragwo ni tondu wa mawaganu, mirimu ingi irwaragwo ni tondu wa mehia. No Ngai witu ni mwihokeku, Ngai uyu wahonokanagia na akahonania. Niguo ibuku ria Johana riroiga ati Ngai wira wake ni kuhonania na kuhonia. Oguo Ngai uyu wa kuhonokia itikia ni wahonio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngai witu ni mwihokeku na ni mutugi maundu-ini mothe, na Ngai uyu ndacenjagia kana akagaruruka. Rekei twitikie Ngai wa Isiraeli nigetha twamuhoya agatuigua, na nigetha tweta Ngai uyu agatuthikiriria na ageka maundu manene. Kamũranĩ ga 12 ikoiga atiriri hindi iyo andu a matura ma Juda ona aria maturaga Jerusalem ni magathie magakaire ngai iria macinagira ofumba na itikamahonokia hindi ya thina wa ona hanini. He hindi uguthii ukaire muciari waku nage gukuhonokia, he hindi uguthii no kaire your brother nage gukuhonokia, he hindi uguthii no kaire tata wanyu nage gukuhonokia. Ihinda ni ikinyu mundu akaire ngai wake, ihinda ni ikinyu mundu atige gukaira murata, ihinda ni ikinyu mundu akaire ngai wake, ni tondu ngai ni mwihokeku. Tondu hindi iyo andu matura ma Juda aria monaga mari matura mairima-ini kundu gutugiru muno, aria monekaga tari watugiru muno, na aria monekaga tari wathaka muno, aria monaga tari o mehinya muno, matura matura-ini maya matugiru, ona matura matura-ini maya meigweta, ni kwi hindi megukaira ngai ni tondu wa kuigua ngai nyeni. Ngai uyu wage kumathikiriria. Kwi hindi ngikaira my brother uria mukuru ithe wa ndinguri na hari uri ngai akurathime age kundeithio na ari kirigithathi kia mami witu na baba witu. Kwi hindi ngikaira njengo uyu nage kundeithia, ona ari technician wakwa, ona ari producer wa program ino. Kwi hindi ngikaira andu aria meguka kuhura keyboards na aria meguka guthaka wira uria mekuruta guku mage kundeithia. No iguru ngai kigongona kia matu-ini, ithuĩ tutigukaira andu mena mwĩrĩ
mwiri na thakame tutikuha iroto citu andu mena mwiri na thakame kiroto gitu tugukinengera na kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo tutikuhithuria thiri citu cia utungata thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno iria andu moi ni moi no ni uheanaga roho wa ugi na ni uheanaga roho wa umenyo na tondu thinjiri nduthiraga kigongona-ini ndukareke thinjiri uyu uthire kigongona-ini giki ndukareke andu amage guthira na guteithika ni tondu wa thinjiri uyu muroteithika ni tondu wa kiugo giki kia Ngai muteithike ni tondu wa kigongona giki kia Ngai mutura muoyo kimuohore ukombo-ini na kimutigithukanie na Ngai iria mwitikitie aria metikitie aciari ao matige kumetikia aria metikitie aria maciaranirwo nao matige kumetikia witikia Ngai wa Isiraeli Ngai uria utacenjagia na Ngai uria utagarurukaga na Ngai uria uteheraga giti-ini giake gio thingu na gio theru tondu ucio ndangiguikia irima tondu ndari no hinga wa ngoro Ngai uyu murata waku no akwihithire no Ngai uyu ndangikwihithira mundu gwitwo Habili ndeciritie no ehithirwo ni mundu gwitwo Kaini tondu ati moimite ndemwe akiaga gutaukwo Habili no riria igongona ria Habili rietikirikire Kaini akimenya ni kunina ngoni na mundu uyu nigetha ngoga no tugi wa Ngai tiga gukorwo cire iguru riake ona igongona riaku ni rigwitikirika hwaini wa muthenya wa umuthi hinya wa Ngai ni ukuonekana iguru riaku muthenya wa umuthi no Kaini ndekuraga na ndukuma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo hindi iyo Jesu ndaitite thakame no riu thakame ni njitiku muthenya barigici kugurara kwa mbari ya Jusufu ni kuonekanite na hinya wa Ngai witu ni wonekanite uguo ndukuma ona magongona maku metikirika ona mundu ageria gukunina ndwithira ona thigeria gukuvamira itiehota ni tondu wa hinya wa Ngai uria uturaga muoyo kwina hinya thakame-ini ya Jesu Kristo kwina hinya ngwataniro-ini ya Ngai uria uturaga muoyo andu anyu no makwihithire mwana waku no akwihithire neriririe gutunya mugunda waku eriririe gutunya gakari karia gaku no Ngai uyu ndakwihithira na nikio mandiko maroiga ni mukageria gutuiria kirira kuri andu aya no mutikamona tondu ona otinie mehokete Ngai ng'eni Ngai wa Isiraeli hingura andu aya maitho hingura andu aya matu ma kuigua nigetha maigue nigetha roho uria mathiriirio wa kuma matikome thiini wa ritwa ria Jesu Kristo gutire mundu tukuhoya nake kigongona-ini giki utekwamukira kiria erirĩirie kwamukira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo riri ni ihinda ria kwamukira hinya wa utungata riri ni ihinda ria kwamukira roho mutheru wa Ngai riri ni ihinda ria kwamukira kiugo kia Ngai gigutwara na gigukinyie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kiugo giki giticindanagwo nakio na niguo njugaga kiugo giki gitire undu gitangigwikira no gikuhotanire wetikire gukimeria gigiothe wetikire gigutongoria gigiothe Ngai witu arogwika maundu mega kiugo giki gitire mbara no aria makiaragia ni maruithagio no Ngai wa Isiraeli ni ngugutia tondu mbara ciothe ni uhotanaga uru wothe ni uweheragia hitho ciothe mwathani uria uraria thiini wa Deuteronomy ate hitho ciothe mwathani iria ihithitwo na iria ihithirwitio Ngai kigongona kia no uciui imwe ni citu na ciana citu na icio ingi ni ciaku muthamaki wa thamaki ritwa riaku rirotugira Ngai wa iguru andu aya mwathani maguthaitha rekio maigue ni moima tunua-ini twa andu ni moima matu-ini ma andu matiguthikiriria andu hindi ingi meguthikiriria mugambo wa Ngai wa Isiraeli matiguthikiriria maroho maku matuburi-ini maria marenda andu aya mome matiguthikiriria mahinya maku marungu rwa iria matiguthikiriria mahinya ma nyumba-ini cia Illuminati ma nyumba-ini cia Freemasons matiguthikiriria nyumba iria cietaga cia members only meguthikiriria mugambo wa Ngai uria utacenjagia na utagarurukaga hitho iria ciothe ihithitwo manyumba-ini maya nigetha ihotamie wira wa Ngai we mumomori wa igongona we wahuthirire Paulo itura ria Athens ukanigetha umomore magongona maya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo hingura andu aya maitho muthamaki wa thamaki nigetha maruthiriria mone na mataukwo na mamenye hinya wa Ngai witu urokorwo iguru riakwa uhoro wa Ngai kiugo kia Ngai witu kirokorwo iguru riakwa na kirokorwo iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega Ngai kigongona kia matu-ini tondu ugite ni ukaherithia andu aya ni ukamaherithia tondu matiethemaga Ngai ici matiethemaga Ngai cia mihianano ni tugwithema Ngai ici ni tugwithema Ngai ici itaiguaga Ngai ici itaragia Ngai ici itekaga maundu ni tuguciethema na tondu irenda tume tutikoma na ciana citu tutikoma na atumia itu tutikoma na athuri aitu tutikoma na biashara citu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno manduka makoiga thiini wa Kamũrani ga 12 hindi
hĩndĩ ĩyo andũ a matũũra ma Juda ona arĩa matũũraga Jerusalemu nĩ magathiĩ magakaĩre ngai iria macinagĩra ũbumba no itikamahonokia hĩndĩ ya thĩna wao ona hanini. Ngai icio itigũkũhonokia. Ũcio tuĩte ngai yaku ndegũkũhonokia. Ũcio tuĩte hinya waku ndegũkũhonokia. No Ngai wa Isiraeli nĩ egũkũhonokia. Ũcio wĩhokete gĩtonga gĩake gĩtikũmũhonokia. Ũcio wĩhokete mũrũ kana mwarĩ wa nyina ndekũmũhonokia. Ũcio wĩhokete nyina kana ithe ndekũmũhonokia. Ũcio wĩhokete mũrũ wa nyina kana mwarĩ wa nyina ndekũmũhonokia. No ũrĩa wĩhokete Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũrahonokania. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũrekĩra na hinya. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũraguũranĩria maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno. Nĩ kũrĩ andũ mananyitana moko nĩgetha mahotomie na mokĩrĩre wĩra wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ manyitanĩte moko nĩgetha mahotomie na mokĩrĩre wĩra wa Ngai. Rekaniai moko na mũthiĩ wĩra wanyu tondũ twĩhokete Ngai mũtũũra muoyo. Twĩhokete Ngai wa Isiraeli, Ngai ũtahotagwo, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ kũrĩ macemanĩtie na makagĩa na gĩikaro nĩgetha mahotomie ũtũũro waku, nĩgetha ũũme ũthire. Ndũkũũma na ndwĩthira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ kũrĩ matarakoma magĩtũngana nyũmba-inĩ cia ihoero, angĩ magĩtũngana nyũmba-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, no nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ tondũ ngwathĩkĩra mũgambo wa Ngai, ngwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, nawe wathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, ũrĩa ũngĩathĩkĩra kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũtikae kũũma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndũkanamakio nĩ mĩgarũ na arĩa matithagia tondũ gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ. Na nĩ waingĩ na nĩ waritũ. Ona Isiraeli nĩ rĩahũgũkire rĩothe rĩkĩona mbũtũ ya Misiri ĩmoimĩte thutha, magĩũkĩrĩra Musa na makĩambĩrĩria kũmũnegenia makiuga, Musa wareka tũgĩthirĩre iria-inĩ. No Ngai akĩhiũha na agĩtũanga ngari cia Amisiri magũrũ cikĩrũkanio magũrũ ciothe ikĩharagana. Nĩ ngũgooca Ngai wa Isiraeli ũyũ watũmire Isiraeli rĩage gũkinyĩrĩka. Ona we ndwĩkinyĩrĩka, ona niĩ ndiĩkinyĩrĩka. Firaũni abangaga kũũmia andũ acio nĩ tondũ magerete iria-inĩ, na ngai cia iria-inĩ nĩ acioĩ wega. Ũguo naga maingĩra maĩ-inĩ nĩ ekũhota kũmanina wega, nĩ ekũhota gũthatia cioneki ciao wega. No maĩ-inĩ o macio Ngai akĩreka ngari irũke magũrũ. Andũ aingĩ tũtianataũkwo nĩkĩ gĩatũmaga Firaũni aingĩre iria-inĩ thĩinĩ akinyĩre Isiraeli. Nĩ tondũ ngai cia maĩ-inĩ, ngai cia mĩhianano nĩ moaine na Firaũni wega, na akĩmenya rĩu andũ aya nĩ maingĩra territory-inĩ ciakwa. Rĩu kũu kwanja mathiĩ tondũ nĩkuo ndutagĩra magongona ma matumbĩ, nĩkuo ndutagĩra magongona ma ngũkũ ciĩ muoyo, ngacikia iria-inĩ rĩu ngathiĩ gũthĩnjĩra ngai ng'eni. Kũu mathiĩ nĩ gwitũ, magĩkora thĩ ĩno yothe nĩ ya Jehova. Iria nĩ rĩtheririo, iria nĩ rĩamũrirwo, na nĩ matuĩka kũhĩtũkĩra kuo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo na magĩtoranĩrio nĩ Ngai. Firaũni aciragia ekũmomĩria territory-inĩ ciake tondũ na iria-inĩ ũhoi wa mĩhianano nĩ ũkoragwo kuo. No agĩkora iria nĩ rĩatherio na nĩ rĩamũrwo. Ngai akĩonania rũthanju-inĩ rwa Musa, Ngai akĩonania rũthanju-inĩ rwa Musa, neyonania rũthanju-inĩ rwa Musa hinya wa Ngai ũgĩtorania, ũnene wa Ngai witũ ũkĩonekana. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũthamaki wa thamaki. Ndĩ guoko-inĩ gwaku ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, ngĩĩtĩkia andũ yaku matikũũma ona mabuatwo nginya iria-inĩ thĩinĩ. Firaũni agĩciria iria-inĩ nĩ territory-inĩ cia ngai ciake, nĩ ũtheragia na ũgatũma andũ aku mahĩtũke. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa Isiraeli, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũtikũũma na tũtiĩthira na tũtiĩkua nĩguo tũrĩkanĩire na andũ aya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Ngai amũhotanĩre mũno na Ngai amũririkane mũno. Nĩ wega nĩ njũĩ nĩ tũkanyitanĩra nawe mũthenya wa rũciũ kuma 1:30 nginya 3:00, na ndiendaga gũkĩria nĩ tondũ gwathĩka nĩ Ngai, na nĩ wega ona igongona rĩa gwathĩka nĩ rĩkenagia Ngai mũno. Ngai witũ amũrathime na twakĩria na ndagĩka cigana ona no tũgũkĩria na ingĩ igĩrĩ njega, nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ngeria na ingĩ igĩrĩ, na Ngai amwĩke maũndũ mega. Mũthenya wa Saturday rũcinĩ nĩ tũgakorwo na program ya ũira wa ma kuma 10:00 nginya thinacara.
kuma hau twarikia ya Saturday nĩ ngũmwĩra ũguo ngene atia na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Njĩtagwo Bishop John Gĩthire na Ngai amũrathime na mũtũrie. Nĩ ndona andũ no marandĩka message na nĩ moire namba ĩyo nĩ ya message. Rĩu rũciũ ti message ũkandĩka, nĩ video call ũkahũra wĩna ibataro rĩaku tũkũnyitũkia na tũkũhoera tũthiĩ na line wega nĩgetha andũ aya metĩkie magĩkuona na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe na ndiretĩkie hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku. Namba yakwa ya thimũ rĩu ĩrĩa tũngĩaranĩria nayo nĩyo 0720 44 34 64 kana 0722 470 544. Rĩu na message iria ũrĩandĩka na WhatsApp tũrĩcionaga haha na wahũra video call no tũrĩcionaga. Hau hena namba ya paybill number ũngĩkorwo wĩna ũteithio wothe wa ciringi 5 ciringi 10 nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai na kũrũgamĩrĩra ministry ĩno ya Ngai na kũrũgamĩrĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church, Theophilus TV online. Paybill number nĩ ĩyo 41981 kĩrĩa ũgũtũma ĩkũrehe rĩtwa Theophilus Church na kanitha wa Ngai ndũthiraga na kanitha wa Ngai ona matu-inĩ ũgakorwo okuo tondũ nĩguo ũgakorwo ũkĩgoca Jesũ mĩaka yothe tene na tene. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Ngai na nĩ ndĩmũhoyagĩra na nĩ ndĩmũnyitagĩrĩra na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa twaranagĩria nao makanjĩra Bishop ũngĩka ũũ nĩ thikagĩrĩria tondũ kiugo kĩa Ngai kiuga mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya no mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Ũguo nĩguo ibuku rĩa thimo rĩroiga. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na nĩ wega ona nyĩmbo icio ciakwa nĩ kũrĩ ciĩna skiza tune, wĩkĩre skiza tune iyo nĩ ikwandĩkwo hau ũguo wega nĩgetha mũgaciona na mũgacitaũkwo. Wenda rũgambi rũu mũndũ agĩkũhũrĩra akaigua ndamũthaitha mũkirĩrĩrie okorwo ima na mbara agoka akirĩrĩirie na ũhoro ũcio Ngai witũ akahotana na ageka maũndũ manene. Mũgĩe na ũtukũ mwega wa kĩrathimo na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa thakame ya Jesũ Kristo na nĩ tũkũruta wĩra wa Ngai hamwe na inyuĩ tũteithĩtio nĩ hinya na Roho Mũtheru wa Ngai tũtegũthangania na gũtekũmakania marima marĩa menjetwo ithukĩ iria cigĩtwo barabara. Ngai witũ nĩ egũtũkua kĩndayaya na nĩ egwĩka maũndũ mega. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo naguo wendani wa Ngai ũrogĩa na ithuĩ na ũroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen, amen, amen. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani uga thutha wakwa. Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo ndatua matua mega ma kũhonoka na kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ndoimbũra na ndatua matua mega ma gũtigana na mawaganu na mawĩhia makwa. Honokia na ũthambie there. Ũngĩenda mũthamaki wa thamaki rĩ njiguĩrĩra tha na ũndeithie. Nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhone twacokia ngatho. Ndanengera na ndungata ici cianake na ciairĩtu athuri na atumia aya mahonoka na moitua matua mega moiga matikũma. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo na ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha marute na mathomithie arĩa megũka igongona-inĩ cia Theophilus Church kũrĩa Kawangware na gũkũ Njatha-inĩ no tũkũmaruta na nĩtũkũmathomithia na wega wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩao na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩngoragwo Njatha-inĩ Friday gũtinda kũu ndindaga kũu Njatha-inĩ na mahoya maitũ ma mweri no megũcoka kama kawaida marĩa twakoragwo kũrĩa Kawangware na andũ arĩa twanagĩkorwo tũgĩtwarana nao nĩ mũĩ ũhoro wa mahoya macio o kĩambĩrĩria kĩa mweri every Friday kĩambĩrĩria kĩa mweri. Mahoya macio tũtigũtigithĩria ũtungata wa every Friday gũkũ Njatha-inĩ nĩ rĩkoragwo kuo na nĩ tũkoragwo na mahoya ma deliverance, nĩ tũkoragwo na counseling and guidance ũrĩa Ngai witũ andeithagia na ũndũ ũrĩa woka naguo gũtimakanagio hana atĩa. Nĩ tũhoyaga Ngai na ageka maũndũ manene na ti sarakasi na ti vituko, nĩ kiugo kĩa Ngai to nĩkĩo kĩohoranaga. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega no ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Bye bye and good night. Tuonane kesho. Boya Ngai na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesũ. Ũkenania
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakwambararia muno we kĩgongona gĩtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Gũkumia, kumbũra, gũcokia ngatho na kwĩitũrũra mbere ya Ngai witũ. Ithuothe twĩtĩkĩre kwĩnyihĩria Ngai na ithuothe twĩtĩkĩre kumĩrania ngoro na Ngai nĩmo maũndũ marĩa matũrehaga hakuhĩ na Ngai. Ũguo nagerera mathĩna-inĩ mothe marĩa agereire thĩinĩ wamo ageragĩra nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wake. Nyitanĩra na Bishop John Gĩthire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma rũcinĩ o mũthenya wa kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 10 nginya thinacara cia rũcinĩ gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai.